Rĩrarĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 1,300 kuma thukuru wa Rift Valley Institute of Science and Technology thutha wa kũrĩkia kothi itiganĩte cia moko. Na harĩa mwandiki mukaru wa ruhonge rwa mathomo ma kothi cia moko Kevit Desai aratangathire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhũra njeki thukuru iria ithomithagia kothi cia moko na mworoto wa guteithiriria mbeu njithi harĩ kuongerera mĩeke ya mawira. And today I'm very pleased to tell you that we're on the final phases of introducing 3 efforts with respect to policies on recognition of prior learning. Now, this is a very major step we're taking together with establishing competency-based education training. The recognition of prior learning will enable a countless number of young people as well as adults to be once again recognized and promote a system of inclusivity for their skills and competencies. Desai nĩ ũrĩtie mbeu njithi metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko amu ũyũ nĩ mweke mwega wa kwĩyandĩka na oho guthondeka mĩeke ya mawira kuona mbeu njithi makoretwo magĩteng'erera o mawira ma wabici. Competency-based education training has a direct relationship towards promoting this link between job opportunities as well as the youth and the resources that we have within this country. With the placement of government-sponsored students into technical institutions through Kenya Universities and College Central Placement Service, more Kenyan youths are now assured of skill training which enables them become self-reliant. Thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩthomithia kothi cia moko kuma mwaka-inĩ wa 1979. Mũhoro gĩtaũ njĩtagwo Jenga Wambui.